Rĩ eke search. Akĩmenya. Athiĩ gwĩka search rĩ, aimire mũkami Joshua mũtumia wake. Na mbia nĩwe ũrutire. Na kĩrĩa mbia nĩwe ũrutire. kĩndũ gĩothe. Rĩu mũtumia anja rĩu rĩ, rĩu ndĩrarigwo gwĩka atĩa tondũ rĩu rĩ, mũtumia ũcio ti hamwe nake. Oh, Tondũ eventually nĩ maratiganire. ona rĩu ona ndũngĩika na mũndũ wĩna wara ta Ĩ, mũndũ na ũcio. wara ta ũcio. Surely. Koguo andũ arĩa me mũrĩmo tondũ nĩo tũraria mathaa maya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa makonetwo nĩ nginya aciari ao na relatives ciao. By the way, ndakũria ũndũ ũmwe, even your sister nĩ egũkoni tondũ mathiaga makahũra mbica nyũmba ĩrakwo handũ hega harakwo, makoya video atĩ haha nĩho kĩa kĩrĩ, icio nĩ nyũmba irakwo, wĩ next, wĩ neighbor wa ũyũ ũraka. Ũriganĩtie na No harĩa wagũrĩrwo mũgũnda rĩ, no ũkũgua thũka wa Maathai. Rĩrĩa ũgoka, tondũ nĩ ũkane, rĩrĩa ũgoka ũkerwo rĩu tũtware, ũkaigua sister akwĩra ndimũĩ gũthiĩ marigiti reke ngania ũtware. Tondũ Sabiola, nĩamenya harĩa ũretwarwo Nĩguo. ũrĩthiĩ ũgwe na ti mũndũ ũmwe ũgwĩte agakua. Twanjirie ng'ano tũramageithia. Twambĩrĩrie rĩu. Mũthikĩrĩria na mũrori wĩ mwega, njĩtagwo Kĩgathe wa Kĩonywe, surveyor wa kuma kũrĩa Gĩkũyũ wanyu wa Kameme, na nĩ ngenete mũno nĩ gũthikĩrĩria na ciũria mũrakĩnjũria, na ngakiuga Ngai nĩ anjĩkĩte wega tondũ nĩ akĩhete muoyo na akahe ũgĩ wa maũndũ megiĩ mĩgũnda-inĩ, na nĩ ngũcokia ciũria cianyu mwanjũria, na ndĩ wanyu ũtamũtigaga. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ ngatho mũno mũno makĩria tondũ Asante. nĩ ũtũheaga ũgĩ waku, nĩ ũgayanaga free of charge. Free of charge. In fact ona marĩhi mangĩ Ona he mũtumia anjĩte atĩ nĩekũndĩha thĩinĩ wa Nĩguo. online. Nĩguo. Ndĩramwĩra kindly ndũkae kũndĩha. Tondũ kĩrĩa Ngai atũhete rĩ, ũgĩ ũcio tũheagwo nĩgetha tũthomithie andũ aya angĩ. Nĩguo. Ũguo niĩ njũĩ atĩ irathimo ciakwa nĩ nyingĩ. Nĩguo. To macikorwo ci material things. Nĩguo. Na to mbeca mũndũ angĩnengera. Nĩguo. Ĩĩ. Na kaingĩ na nĩguo twĩragwo na mũndũ akĩheana nĩ ũgĩ ũrĩa hihi Ngai akũhete, no tondũ rĩmwe ona nĩ ũkĩraga mbeca. Ĩĩ. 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 Kaũndũ karĩa ũyũ ũngĩka wega rĩ, Ĩka ũgakĩgayana mũndũ na ũcio andũ. ũngĩ, yeah. Rĩu rĩ, tũkĩambe tũrike nĩ waiga hena maũndũ matiganĩte, no ngĩenda twambe tũrore rĩrĩ, ha tũrore andũ erĩ, hena ũyũ ũragũra, na hena ũyũ ũrendia, na nĩ hakoragwo na mũndũ ũkoragwo gatagatĩ ĩmwe tondũ nao mĩgũnda to mĩoneki Ndona harĩa ũguo. ũkĩte rĩu. Ĩĩ, he mũndũ wĩtagwo broker. Broker. Ĩĩ, na tũtirĩ twarĩria ũhoro wa broker, na ũhoro wa broker ona ngĩka ũthuthuria wakwa nĩndĩrona nĩ ũrayumĩria, na rĩmwe broker nĩ mwega That is true. na rĩmwe ti mwega gũkũringana. Ĩĩ, ĩĩ. Twarĩria ũhoro wa broker na ũkagĩra ha na rĩrĩa rĩu gũikara nĩ gũikara thĩ Ĩĩ. nĩ weka maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ, Ĩĩ. nũ ũrĩhaga broker, broker arĩhagwo atĩa kana broker acokaga agathiĩ kũ? Ũria kĩũria kĩmwe kĩũria kĩa bata mũno na kĩa goro mũno, na ngwĩraga ona bũrũri witũ nĩ ũmburũkagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Broker he bata mũno. Nĩguo. Ona nĩ kũrĩ kambuni ya brokerage. Ona kũrĩa in fact ũngĩthiĩ kũrĩa USA na mabũrũri marĩa makoragwo me developed rĩ, metagwo land agents. Na makoragwo me licensed. Atĩ gũtirĩ mũgũnda ũngĩgũra direct ũtagĩrĩire he mũndũ wetwo land agents. Rĩu nĩguo watho wa America ũkoragwo ũhana. Na andũ acio nĩo makoragwo magĩgũra atĩ tũrĩhagwo this percentage. Okorwo ũrathiĩ kambuni ya tuge ya Hostep Hold Limited. Kũrĩa gũtirĩ atĩ ũke direct to the Hostep Hold Limited. Nĩ ũgerere through a land agents. Acio nĩo makoragwo me license magũtwara makanegotiate mũgũnda on your behalf, na nĩ marĩ a certain percentage ĩrĩa marĩhagwo. No rĩu Kenya nĩ kũkĩrĩ maũndũ ma kĩndutho. Gũkũ broker nĩ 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 gũkũ nĩ kĩndutho. Na mũndũ othe, by the way, mũndũ othe akoragwo e broker. Ũguo mũndũ wothe nĩ kothi ĩtathomagĩrwo. Tondũ no kothi ya kũmenya mũgũnda ũyũ nĩ ũrendio mirioni igĩrĩ. Ĩĩ. Haha hena mũgũri wĩna mirioni igĩrĩ. Ndũkĩongerere igana nayo we igana. Yaani Nĩguo. ĩkoragwo ĩkĩrĩa, ĩĩ. No njuge atĩ broker nĩ andũ amwe makoragwo marĩ a bata mũno, tondũ ndigwĩciria no ũhote kũmenya nĩndĩrendia mũgũnda hatangĩkorwo kwĩna andũ metagwo broker arĩa makoragwo me kũu kambĩ-inĩ maramenya ng'ani arendia mũgũnda. Koguo they are very important organ kana component thĩinĩ wa mĩgũnda. No no kũrĩ broker njũru, tondũ ndakwĩrire nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ oru mĩena yothe. Na njugaga haha tũtiraria atĩ ũhoro wa andũ acio metagwo broker, nĩ njugaga nĩ kũrĩ ona ndagĩtarĩ oru. Nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ oru, tondũ nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ tuonete na haha ũguo hĩndĩ ĩngĩ na haha mwena wa Gĩthũrai. Ewĩka maũndũ na atumia na hau ũguo atĩ nĩ ngai no. Na no ndagĩtarĩ Mũru. Nĩ kũrĩ o mwarimũ mũru. O handũ hothe nĩ harĩ mũthigari mwega, na ta ũguo Gĩkũyũ nĩ kũrĩ athigari, mũrata wakwa wĩtagwo Nancy Mũhonoku, na mekuo ahonoku na mena kanitha ciao kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa gwa thigari. No nĩ ũkuona ningĩ athigari ingĩ moyaga mahaki. Ũguo sector ciothe rĩ, wathiĩ mĩgũnda-inĩ kũrĩ registrar makoragwo marĩ na ũmũndũ, mena ngoro njega ya gũteithia mũndũ, na nĩ kũrĩ andũ mendaga maheo o mbeca. O thĩinĩ wa sector ya Ya mĩgũnda. No kũrĩ surveyor makoragwo merĩ ega na kũrĩ surveyor makoragwo marĩ oru. O ũndũ ũmwe noguo kũhana. Nĩ kũrĩ broker ũngĩgũtwarithia na njĩra njega na agũkinyie harĩa ũthiaga. No nĩ kũrĩ broker nao mendaga kũ extort mbeca mana ũkũhoenia. Kĩndũ kĩrĩa mũbatiĩ kũmenya, rĩrĩa rĩothe mũrathiĩ kũgũra mũgũnda, wona broker nĩ agũtũra mũgũnda na akuonie mũgũnda nĩ ũguo ũyũ, Na ngũria broker makoragwo marĩ kambuni ya mũthemba fulani, kakatero mĩkora ya mũthemba nĩ ũcio. Moaine. Mauraga nginya ngari na makagũra nginya mabu, onaga nginya broker tondũ ndathomete mabu marakuonia inamanĩte ũguo, ũkamenya nĩ ũkorwo wĩ very careful. Andũ aya metagwo broker, mũkorwo wĩ very careful tondũ ona mabu ĩrakuonia ĩhana ũguo, akwĩra mwena nĩguo ũyũ ũthiĩte ũguo, ũthiĩte ũguo, na harĩa ũronio na mũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ wa kĩbĩcĩkũ na rĩngĩ mabu nĩ ya karai. Rĩu no mũhaka ũmenye mabu ĩno nĩ yaku ndĩronio haha nĩ haku, tondũ nĩo monagia mũndũ harĩa hatarĩ. Na most likely ngwĩraga ũndũ ũmwe, broker iria ihenagia mũndũ ti cia gwitũ Karai kana kũrĩa mwena wa Kiambu, nĩ kũrĩa kwĩna mũgũnda ũtaramenya kana nĩ ũkinyĩte kũ na gũtiakĩtwo. Gũtirĩ na andũ. Tondũ hatirĩ na reference ya kuga atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ rĩ nĩ kũ, aya, ũyũ wakĩte haha nĩ namba 20, ũyũ nĩ namba 21. Ũguo wonagio kĩndũ kũndũ kũraganu gũtarĩ na mũndũ ũrakũria kwĩra ĩno nĩyo bacon, ĩno nĩyo bacon, ĩno nĩyo, na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ wa mũndũ ũngĩ ũtoĩkaine. Ũguo no kerwo rĩu rĩ, tũthiĩ wabici itũ, tũgwĩta mwene no mathaa ĩtũtĩte mwene no mũhaka tũrĩhe ga percent kanini nĩ ũndũ wa gũbacĩrĩra mwene agĩũke, ũmenye nĩ wambia gũkonwo. Hau there and then. Hau nĩho wambagia gũkonwo. Ĩyo nĩ Na andũ acio makoragwo mena language, no broker nyingĩ iria ciĩ Nairobi wonaga cina thuti na tai na ngathĩti inamĩte, mena ngathĩti maita merĩ, mena ngathĩti ya Nation na ngathĩti ya Standard. Na very smart na kayatu ategũkoni na ciugo ciho makoragwo mahetwo nĩ Ngai, ndikana Ngai kana nĩ Caitani maheaga marakũingĩria box. Hau na hau. Mũgũnda ũcio no mũhaka ũkĩũgũra, waingĩra gĩtagi-inĩ kĩ kĩao rĩu nĩ wakonwo. Ũguo hena maita maũndũ maita merĩ, wambe we wĩmenye. Nĩguo we wĩta we mũgũri. Wĩmenye na andũ ta wĩ mũndũ mũrata wakwa wĩ mũrĩmo na nĩ thengio tondũ twathomaga nake, ndendaga mũno kwendia mũgũnda wake na handũ hau haitũ, no kambuni ĩrĩa yerirwo yambie kũmĩngungu, arangungu aratwana kambuni ĩyo ũrĩa ĩtariĩ, ũrĩa ĩtariĩ atariĩ, ona nginya ndagĩtarĩ nĩ arĩkũ, aracoka arakorwo arikania nĩ aiguĩte kaũndũ kegiĩ kambuni ĩyo, arahũrĩra thimũ rĩu na ndira gũthũkia gũthũkia kambuni ene. Arenda Ndĩramwĩra we tondũ wĩ mũndũ mũũgĩ na wĩ mũrĩmo rĩ, na information mũkinyagĩra ona Kenya News ikinyaga mbere tũtamenyete rĩ, we wĩbange. Mũndũ mũũgĩ Aranjĩra ndarĩ oma kĩ. oma. Niĩ tondũ ndohĩga acio matikũnjikia box, tondũ gwĩ kambuni ciho cigĩkũra mũgũnda na itigakũrĩha mbeca cianyu, itikarĩkia mbeca ciaku. Mũtwe mũgiara magoti-inĩ na mena mbia nyingĩ, arabu nĩ andũ matoĩ tondũ rĩngĩ andũ makiumĩte kũndũ nĩ mũndũ wa kwendia mwana wakiuma mũndũ nginya Mĩrũ. Koguo mũndũ ũcio na kũmenya kũrĩa aimĩte, ndũkamenya kũrĩa aimĩte, na nĩ mathiaga makĩcenjaga nginya ma-directors, ũigua mũthĩ nĩ niĩ ũyũ, nĩ niĩ ũguo, nĩ ta ma-conductor, ũigua nĩ akinya Westland nĩ oera mũndũ ũngĩ. Rĩu we wĩra waku ndũmenyaga nũ woire na nũ watũmĩtwo kũrĩ we, ũgakorwo wĩ handũ ĩna quagmire. Wĩ hatĩka-inĩ. Ĩĩ, yeah. Koguo broker ti mũndũ ũkoragwo atĩ ahĩtũkĩtio nĩ tondũ ta rĩu we nĩwona wĩ wĩhĩtũkie nĩ Ndĩ bũndi. registered, yeah. Koguo ti mũndũ Twatiĩ. Na nĩ ndĩhire. Na matira.